Mathaa-inĩ ma thinacara na nuthu cia rũcinĩ tarĩki 21 mwaka wa 2017 nĩ mũthenya ũgũtũra meciria-inĩ ma Kenya kuona nĩguo mũtino wa ndege mũthemba wa helicopter ĩrĩa yagũire iria-inĩ rĩa Naikuru wahanĩkire. Ndege ĩno yakuĩte andũ atano na amwe ao marutaga wĩra wabici-inĩ ya seneta wa Naikuru Susan Kihika na marorete thĩinĩ wa kaunti ya Narok kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee na iria ciarĩ ciĩkinyio nĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake no thabarĩ yao ĩgĩtĩnĩkĩra iria-inĩ rĩa Naikuru. Na kuma hĩndĩ ĩyo thuthuria wa thĩinĩ ũkĩambĩkwo nĩ gũkũrana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ kũrĩa riboti yaguo ĩrekereirio ũmũthĩ ĩkĩonania atĩ mũtwarithia wa ndege ĩno na ũrĩa ũkũrĩkanaga ta Captain Apollo Malowa arĩ mũrĩu naguo ndangĩahotire gũtheria kũrĩa ndege ĩno yabatiĩ kũgera. Kũringana na riboti ĩno mathimire thakame kuma ciĩga-inĩ ngũrani cia mũtwarithia ũyũ wa ndege arĩ hamwe na mahũri, thũngĩ ya mathugumo gatagatĩ ga ciĩga ingĩ, ũndũ ũrĩa wamateithĩrĩirie gũkũrana atĩ arĩ mũrĩu mũno mũtino ũyũ ũkĩhanĩka. Nginyagia ũmũthĩ mĩĩrĩ ya andũ erĩ gatagatĩ ga atano arĩa marĩ ndege-inĩ ĩno ndĩrĩ yoneka, ũndũ ũrĩa ũtũirie bamĩrĩ ciao na kĩgirĩko kĩingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.